he kaundu ndahoyaga Ngai na ni anjokeirie na mugambo akihe uhoro wa kindu kiria ndahoyagira na hau niho anjokeirie akinjira kanitha wa ACK Ngai arona ihana ahumburirie anjita rora ha ahumburirio akinjira tarora hau uguo niguo ndirona kanitha wa ACK Yohana ahumburirie kioro kia latrine gikiyuru gigetheruka magagu na kiyurite miatuka guku mwena ngirwa kanitha wa Gikurino wina uhoi wa ngoma na anene yao ni mararuta andu makabara nguga gikorwo anene yao tondu marahuthira ndonagio magiraga hinya wao Mombatha kwi Ngai itagwo Ndamathia na ngikionio Ndamathia kiu naguo kanitha wa Catholic Ngai agakiona uhana ta upenia market thoko ira tuthia kugira mboga karati waru nyanya icio na gitumi kia maundu macio niki kanitha ti njuru mitugo. So, mureri wa Farothi wa Thayo TV, ngatho nyingi muno makiria ni gutwirorera na thank you kuri we subscribe ite thini wa channel ino ya Farothi wa Thayo TV, we joinete ugatwika mu member ugatwika partner. May God bless you so much. Thank you ni kuraikaga video shito ona gutigaga woni waku hau kenda ni kugerera mawoni manyu matumaga muone tuki improve maundu guku ni kugerera mawoni manyu matumaga tuhote ona gwika uria murenda ni kugerera mawoni manyu matumaga tumurehere kiria murenda na thutha wa guthuthuria ndumiriri iraheanitwo ni Catherine Mwaniki thutha wa guthuthuria na njira nene muno na guthoma comment cianyu muroigire acoke ringi arikiririe na actually arikiririe acoke ringi rikuguo nie na nie thutha wa ninyendete kumuthikiriria muno na ndiroiga nie gucoka nigetha tuhote guthie na mbere ni tondu ona ndarikitie no hari itendire gukorwo ngiraihia ndumiriri iyo to ni nyendaga kuheana kindu andu meguthikiriria na on time ndigakuiye mathaa maingi kabangu gaire na ithaa nigetha hote kurumira ndahota gwikiria mathaa meri uboeke nikio njikiraga between 45 minutes to 1 hour nigetha hote guthikiriria kahora no nyite gacoka kurehera giki part 2 uthikiririe kahora no nyite kia bata muno ti kuraihia kana kunyihia ni uthikiririe content nego teithie nego cenjie. Catherine ni uri urarehete ndumiriri igie kanitha kana makanitha na irahutia andu na njira nene muno magithie ndona AKRISTIANO mahutitio na njira iyo na nikio muthenya wa muthi ningie guku tuthie na mbere haria twakinyirie. But before then ngaguririkania horo wigi Balozi Ridge. Balozi Ridge ni project ya haria Gitengera na niguthiria ranthira by the way itigaritie buroti nya Balozi Ridge. Balozi Ridge ni project thaka muno kuri andu aria mendete kindu prime kindu angiaka mucii kirorerwa handu hakitwo micii ingi kirorerwa hena mukawa kindu mita 20 kuma hau I think around 30 to 50 meters, not 20 meters. Hena mukawa hau uretwo Eden Park kuma farafara kuingira haria mugondo uyu uri we are talking of 300 meters na to uguo tu ririkana mugondo uyu ni tuirigiire mugondo wa ina broti twerofu of course uthia kahora tondu no akimenya ti ndurakiuma raithi na ha ni njuga no nginya mundu ambe urie kiurie ni ndirenda mugondo prime yes ndirenda gwaka mundu wina broti 12 ni muirigire na ni urekerirwo gate uguo ni handu wehega na ni ukihakitwo rangi gate icio na marugiri nigetha ati ni ukuhota ku identify to ngi gutumaho ona itariho ni ukuhota guthie no menya hari ori undu ungi ugukenie ni ati kuma Gitengera guthie haria mugondo uyu uri just 10 minutes so prime na iga kuma farafara ya Ramina ni na Manga highway ni mita 300 kuma KUG University it is 3 kilometers, just 3 kilometers kuma ku KUG University na of course ukiamba kuhetoka East Africa University nigetha uthie KUG University nigetha ukinya mugunda-ini uyu ninyendetie migunda miingi muno makiria but this is a prime land na ni handu hega muno hahoreru
harĩ we ũngĩhota kwenda kũigithia immediately. Na ngũririkanie hingo ciothe ũkĩgũra mũgũnda nĩ wega kwamba kũmenya ũraigithia nao. Mĩgũnda ĩno ĩna title ĩ moko, ũguo ũngiuga kũrĩha cash no transfer tũgwĩka. Mũgũnda ũrendio 2.6 million, ũigĩrĩra deposit ya 500,000. Deposit yo by the way no tũkwĩre ũrĩhe na installment igĩrĩ. Ta rĩu deposit yo no ũkũhota na ngiri magana matano thaa ici, ngũhe wambe ũrute 250,000, njoke ngũhe wiki ingĩ igĩrĩ wongerere 250,000. I can give you that chance to do that. Koguo ndũgakorwo atĩ na wasiwasi atĩ baruthi deposit ya matano ngũruta kwa pana, nĩ ngũkũhe time. Wanogo ihinda rĩa mweri ũmwe wambe ũrute a portion icio ingĩ after mweri ũmwe urute portion iyo wengi wambe igirire deposit icio ingĩ ũrarĩha kwa ihinda rĩa mwaka mũgima. A whole year nĩ ũgũkorwo warĩkia. Sawa, ũngĩgũra cash nĩ 2.4 million. Wona wagũra gũkũ ũkaheo carefree kũrĩa Malindi Daya Pwani kũrĩa tũrorete gũtwara andũ site visit makĩamũkagĩra title deed ciao. Kwenda kia hau uka inbox yako 0798008008 gwikiria mafu na ni broti nya itigarite peke yake koguo wihike mondo wito. Sawa sawa, producer ni gukuonia video cia hau nigetha wone ni kundu kuhoreru. Riu karibu sana Catherine. Mwenye tioga ni oro ringi na andu ne marakwendire muno na he mundu anjirie mutumia ucio ni muhoreri mwikindiriku arahea no horo ucio ategwiciriria na akimenyaga uria aroiga. So, karibu once again. Na nitwetereire na ithuĩ kuigua ũhoro ũrĩa ũngĩ wĩna guo. Yes, nigetha at least ona ithuĩ tũrakĩgunĩkĩrwo. Na kanitha nĩ njũĩ nĩ mũkenu. Na of course ndũmĩrĩri ndĩkenagia andũ othe. Nĩguo. Tondũ kũrĩ mũndũ ũkũhutia wĩ hau na igue nĩ watheca onambia kũria we mũkinyanĩru 100%. No rĩu rĩ ti ũhoro wĩgiĩ gũkinyanĩra kana kwaga gũkinyanĩra nĩ kũmenya ma ikweherie harĩ ori na waigua gũikara hori ndũkoiga ndwerirwo. Nĩguo. Karibu sana. Nimeshukuru. Yes. I'm humbled. Ona nĩ ngenetio nĩ response ĩrĩa ngoretwo ĩkĩnginyĩra. Actually you never expected such. No. They expected you. No, reke tuge nĩ Ngai wĩrutagĩra wĩra wake. Tondũ ona ndaima gũkũ na nũrakĩona ndiahoyanire namba kũrĩ andũ mahũrĩire mũndũ akehang'ia na akona namba. Kũrĩ marehangagia kũrĩ niĩ. Magoka ona personal level. Baithe ndiakwĩrire. Na nĩ makĩhũrĩire ona wa mahe na angĩ makĩnyona rĩngĩ mũndũ nĩ arĩ na namba yakwa akĩhũrĩra makĩenda kũmenya maũndũ. Meho na angĩ nginya nĩ marotaga. Aya. No mũndũ ndoĩ nĩkĩ areka atĩa arerwo rĩu ũgateithia mũndũ gũkĩmenya wega. Nĩguo. Tondũ Ngai nĩ ndagĩthuraga ũrĩa kwenda kwarĩria. Na rĩu nĩkĩo gĩatũma thomere nĩ ngũthomera andũ maandĩko. Wa mbere njĩtagwo Catherine Mwaniki ndĩ mũhonoku na Mwathani njugaga nĩ mwendwa na mũrata wakwa hakuhĩ. Tondũ ndarĩ andiga bara ndanarũa ingĩona ingĩrĩ irima anahotanĩra. Koguo nĩ ndiconokaga ngiumbũra atĩ Mwathani nĩ mũrata na mwendwa wakwa wa hakuhĩ. Na nĩkĩo twĩ haha nĩgetha tũhe andũ kĩrĩra gĩake ona mamenye Ngai na mũmenyere ũngĩ. Na nĩ tũgũthoma tondũ tũraigire no nginya tũmenye mahinda marĩa tũrĩ. Nĩ tũgũthoma ibuku rĩa Joel 2. Joel 2 kehumburie. Yes, nigetha kiugo nĩ tawa. Yes. Kiugo gĩothe no nginya gĩgakorwo harĩ. Ngai angĩkũhe kiugo no nginya gĩkorwo gĩthĩinĩ wa kĩrĩa wa maandĩko make. Ngai ndaragia ũndũ wĩ nja wa kiugo gĩake. Nĩguo. Yes. So Joel 2 verse 28. Verse 28. Na maandĩko maya no mone atũmwo 2:17 o Joel no we ũcoketio na kũrĩa Acts-inĩ. Okay. So 27. 28. Na thutha wa maũndũ macio rĩ ndĩgũtũtiga tũhang'ĩte. Nĩkĩ? Twambie 27. Tunaanza 28. Twambie 28. Ndiĩ kana gĩkũyũ gĩaku nĩ kĩmatata gĩkĩ nĩ kĩnyitu. Ũrahũthĩra ĩno nĩ rĩhũthagĩra ĩno nĩ hano ĩno ya tene. Ĩtagwo atĩa? Ibuku rĩa Ngai. Aya ngũcirie na nĩ kĩrĩ rĩrĩ. Nyakwa ndĩhana ũguo. Tondũ niĩ ĩno nĩyo nyonaga ĩna no tũgũ compare kĩerĩ
nigetha ntukumenya ni iriku ina gikuo kiritu rehe oneyo tondu riu thoma kuma 28 nginya 30 okay 32 28 nginya 32 ngenya methome yakwa njoke thome yaku no problem tukena ihinda na thutha wa maundu macio ri ni ngaitiriria andu othe roho wakwa ario anyu na airitu anyu ni makarathaga mohoro na wathuri anyu ni makarotaga iroto na wanake anyu monage cioneki ona ninge ndungata ciakwa cia rume na cia andu anja nigacitiriria roho wakwa matuko-ini macio ningonania moriru ku iguru ona guku tarugamira moriru kuri iguru na ni maria ndiraragia uhoro wamo wa aliens ona ni gugakinya handu andu makonaga araika physical haya ona guku thi na moni mathakame na mamwaki ona madogwe kwambata na iguru riwa ni rikagarurwo rituike nduma naguo mweri utuike ta thakame mbere ya muthenya ucio munene wa kumakania wa Jehova utanakinya na niguo gakinya atiriri ati mundu wothe ugakaira ritwa ria Jehova ni akahonoka nigukorwo kirima-ini gia Zayuni na Jerusalem niguo gakorwo na uhonokio o ta uria Jehova oigite ati gatagati-ini ka matigari niguo gakorwo na ria Jehova eiteire ni urona ta cirakwa ni ciatwarana good yes koguo riu no igua matuko-ini macio kwanza riu ngithoma haria njugire atumwo ikuga ati matuko-ini macio marigiririo o ugu araiga ningekera andu akwa ki na matuko macio marigiririo ni mariku nimo maya turi ni nginya ni tuhoyaga na twana ukaigua mwana akwira nirio ta mwana utangi expect akora akwira nirio tondu ihinda riri nirio riu na andu aingi ni mararota mageciria tari matuhu mararota no ungifuatire kiroto kia Ngai giko githeru muno na ni unyitaga ndumiriri ya kiroto kiriku kiu na nikio njiraga andu aria marotaga ya intercessors kana mundu ungi gia na ifuku tau ni ndifuku rinene muno maya ni maria transferite maria mwathani endaga neane no ndigifuku no ngithoma ndungimenya ni ndu nyandikite hau riu mundu athia andikite iroto icio nigetha ndukariganwo kana riria gikahinga ni ugathi wiki atia confirm ukona ni ndariirio kaundu kau yes koguo acio muraiga ni murotaga riu wagirwo withuthuria iroto ciaku cikocikiria kana niri ingi ndiraigaga cia matuhuhu yes between the two umenye ni kiriku tondu Ngai aragia uhoro mutheru na uhoro wina utheri yes na riu ni tugucoka aria maronire part 1 tutiarikirie uhoro wa makanitha ni tugucokereria uhoro wa mapasta meho twaririe uhoro wa mapasta maria mangi makugira powers rungu rwa iria na kina kiuguo na ciama cia maheni na thiomi cia thiomi njithi ndicitaga njithi to cia Ngai riu tucoke tuthihe mapasta category ngiugaga matirihagio tungata riu gwagithi kundu gugitio fahasa na ndugugitio kindu but pastor uyu nake na njirengi ahuthirago riu ino ni revelation ya mwathani ni ndianaga ndeto itahetwo aya nao wathi kurio ni ugutungatwo yes na ni ugukorwo ni maconvinceaga mundu muno ume kanitha uria uthiaga uke utuike member wa guku niki kera tumende utuike member muno handu agutungate ukorwo ndakirihagia kuririci uthi arenda utuike member tondu ndonirio marihagwo kwe na guku thi cianja ni ndui meitaga ati ni ndonirio California no Ngai akiaria aragia tari parables riu muhianira kuheana muhiano riu ndingimenya ni thehebu iriku no ni ndonirio ni ithe icio cia thungu riu wathi ku aguri kuruti you have become a member riu arihagwo na currency ria ya kuria koguo nyi murugaga pastor witu ndarihagia pastor witu ni mwega no pastor uyu na aria ni kindu kimwe kira mekite ri ona uhoro-ini ucio wa mwena uria ungiri ona guhana runguga ati uhana tori i gurufu ni toguo tariu Catholic ithu tiugaga gurufu itu ya mahoto mita jumuiya kanitha ici ingi macitaga prayer macitaga fellowship nao meciungano uguo meciungano kiu ni kiungano kiao kingi ni kingi uguo riu nakio giki ni kiungano kia muthemba ungi na Kenya kwina andu aya ni ndiraheana ruitoi na ngaheo kategori ya kanitha imwe cina utungata uyu riu koguo nikio nderirie andu thiku ici ni iria twerirwo menyererai mutikaheti
mutikahitithio tondu othe mariukaga na ritwa riakwa na riu mungimamenya atia kumamenya ni mundu ahoe na atuirie kuria athiaga na njira ya kiroho ni kanitha wa muhirigo uriku tondu to kanitha yothe ikoragwo kiungano kia Ngai. Tucoke ndiarikirie uhoro wa nindahetwo mukana wa ma intercessors. Intercessors meho mahoyaga mahoya morogi nimeta morogi tondu nitamakirite ma urogi wa mbu tondu ri nigetha he uhoro ucio ri ndonagio ria andu marahurunja ihiko taru tuge parothi ni wa ngora githi ndi intercessor ndakwira gwakwa twina thina na muthuri ndirenda uhoere menye uria tugwikarania riu nie na mahasira makwa kuringana na story iri ukuhe ri nganyita muigo ucio tari bara nurona riu handu ha kuhoya reconcile muikare na thayu ndirahoya ona mwathani urohura muthuri ucio na mwaki ona ore uromweheria riu hau niho ndaherirwo mukana ngiro marriage ndaririo na githungu marriage is my institution andu matige kuhurunja ihiko koguo okorwo intercessors okorwo wi muhunjia be very careful kihiko ni kia Ngai na araiga niwe mucianjiria koguo riu he mutumia wiriga kuhurira thimu akanjira erirwo thina wake ugathira riria agatiga muthuri wake. Come to think of that nigi kiu riu waga gukorwo wi mugi na ndui mandiko maya ri githi ndwakimutiga nake ungi akahurira ni ndirakwira ndiratungata no ni ndiroika ndirathia uguo kahora ungi nake akayo namba yakwa akihurira akinjira ndenda uhoe muthuri wakwa akue nona riu ucio ri na hitman ri menotiganu riu ri korwo ni ndiri na ugi ucio ri ingeikarire thi hoyo uria ndikiri no riu tondu we wina ugi wa kiroho kamenya atiriri mahoya ta maya matikaga atia matihoyagwo tondu waigua ni uhetwo mukana haria riu koguo ndirari intercessor muhunjia wothe uramenya ni ekaga uguo Ngai aroiga ihiko ni cia Ngai na mutigane na ihiko hoera andu thayu kana ona kirikano ithithi twitikiretie mwambe mu separate hanini at least ona marakara makirikire then muikare thi mukiariririe mundu atari na marakara riu maundu ma kihiko mahana uguo gicoka ni ndonirio kindu gitagwo ndicitaga riu ngucita friend enemies taru atumia ni mendete kuga atiriri tigana riu nerea ya kanitha taruge wewe mutumia murata wako no ni murata wako no ni murata wakwa turi hoithanagia hamwe riu twagioka githi tigukiga prayer items haha riu ri na nduraga gwethaga nurakimenya andu aria me mawiru na ndakuonagia nona koguo riu rira turiga prayer items amenye uyu arenda kena tuima hau wira wakwa ni kuoha ni kuoha nowe uratua ni prayer partner wako na riu haha niho ndirenda kuruta andu atiriri uhoro wa witikio ndukoragwo na partnership uhoro wa witikio ni we na Ngai wakwa twiranaga atia na nikio he maandiko maigaga tumenyithagie Ngai mabataro maitu mothe kugerera mahoya tukimuthathayagia tukimucokagiria ngatho nake iguru ni ariguaga na ni aritucokagiria iyo ndinahota gwetha ndingikwira ni fikiri kuno ni kuri kindu ta kiu uguo tukimucokagiria ngatho tukimuthathayagia nake iguru igua ni arikaga atia ni aritucokagiria to nginya thi ukare mathina maku mothe metheni kwanza maria private ma muthuri na family iyo ni wega gakoragwo your prayer item we wiika na Ngai waku to no igua Ngai niwe mwambiriria wa kihiko giki koguo ari urathi kwirari matingimenya wonje wa muthuri waku wega toria we wiwi matingimenya wonje wa family na ngiaria family ndirari oro wa muthuri na mutumia peke yake taru tuge nie uguo hana gwitu andu matie uwi ni Gideon wa gwitu kira magia ni ngarude ki mathabahu maria koguo rira ndirari horo wa family ndiraria family yaku ne wengi yothe hamwe riu mukithikiririe mukana ucio arafu ndiahutirie uhoro ni tugucoka thutha hanini ni undu wa macukuru he andu itahutirie no mundu aririkanaga ainuka rira twaragia uhoro wa macukuru gukorwo mena usodomu na Gomora na ihiko ni muraririkana part 1 ni ndacokire
muthenya ũngĩ tofauti ngĩheo revelation ya ũrĩa ciana irakua ikuo very mysterious thĩinĩ wa macukuru ngĩonio ti ũndũ wa kawaida kwĩna macukuru mena arutani tiega nĩ amwena ũrĩa na arabu aya arutwo ti othe makoo marĩ arutwo wega amwe nao nĩ ma agent marekereirio thĩinĩ wa macukuru marĩkũ koguo rĩu ciana rĩ okorwo umĩte background ndakwĩrire rĩrĩa twarĩ haha mwana arĩaga wĩtĩkio wao wa nyina nake mũcirika wa kanitha arĩithagio no nĩ mũhunjia rĩu ũngĩgĩkorwo kwanyu waimire background very weak mahoya ndũrĩ covered no gũkorwo target nĩ ũcio nĩguo rĩu ngĩkĩonio ũrĩa ma agent macio mara operate tondũ nĩ mararuta andũ kabara na njĩra nĩ ũraigua thikũ ici kwĩna maũndũ suicidal mũno mũndũ agatuĩka frustrated ũrĩa ũngĩ agatuĩka hopeless akona rĩu ona hatirĩ na bata wa gũthiĩ na mbere na kĩ na mũtũrĩre ũkaigua ũcio nĩ anyua ndawa ũcio ũngĩ nĩ eita no marahũthĩra mbinu ĩrĩkũ frustration ũgatuĩka hopeless arĩa angĩ nĩ gũikĩrio toro demonic gĩtoro kĩhana kĩa ũndaimono rĩu ona wathiĩ kĩrathi gũtirĩ kĩndũ ũrahota gũthoma gũtirĩ yani ndũra concentrate rĩu ona ũkaga bata wa kĩrĩa ũtwarĩ thĩinĩ wa cukuru ĩrĩkũ na rĩu mwana ciana nyingĩ itiũĩ gũshare na aciari kĩrĩa kĩrathi na mbere rĩu mwana ũcio rĩ atuĩka frustrated na aika kũrĩa rĩngĩ hostel rĩ na kwao nĩ Gĩthumo ũrĩa ũngĩ kwao nĩ Naikuru rĩ what is the result ekuoya kĩrĩa kĩa hakuhĩ anine thĩna wake na arabu angĩ nĩ maikagĩire roho wa confusion ũkonaga mwana ũcio athiĩte gũthoma yes na nĩ mwana mũgĩ no twakinya harĩa performance-inĩ hatirĩ na gĩthiarĩ mwega mũno na nĩgetha manyitũkie ciana na njĩra ici rĩ kwĩo magĩikagia spirit na njĩra tofauti ũngĩ nĩ agũka kũhe kĩo na nĩkĩo njĩraga andũ mamenyagĩre irio iria mũraheo mũndũ nĩ agũka kũhe kĩheo yani methaga just a point of contact no akũhe kĩndũ gĩa kũrĩa no akũhe gift no agũkombe mbeca ta ngombera kĩna nĩ ngũgũcokeria no ahũthĩre nguo yaku no aiye nguo mũkanda-inĩ yani ngoma ethaga just a point of contact anything kĩata ũrĩa ara target nĩgetha akinyanĩrie maũndũ macio make na nĩkĩo haha nderire aciari mũrerwo mwarahũke mũhoere ciana tondũ rĩu akĩaga kũhutio nĩ Sodom na Gomora ĩrĩa twaririe ya lesbianism age kũhutio nĩ angĩ nona kwĩna mwena ũngĩ egũka yes angĩ nao maimire kwao matinyuaga drugs ici cia bangi na ndũ athiĩ kũrĩa agatuĩka rĩu ona mũtũrĩre araikara nĩ akuire ngoro nĩ ateire mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro result nĩ kĩ egũthiĩ gwetha kũrĩa rĩu egũturiza mawazo ndũigua maigaga kamwe kerĩ nĩ gakũhoreria meciria no akĩrikĩra ndakamenya rĩu ici ciothe nĩ manipulation cia ngoma na hena andũ marahũrĩire thimũ maranjũria kana ndarĩtie ũhoro wa Mlambezi na wa Mnyonyizi ndĩmakiriire yes ĩyo ĩtagwo oral sex that is a sin Ngai araiga ũcio nĩ ũrutani wa ngoma hamwe na pornography kwĩna andũ mahũrire makĩnjĩra tũrona ta tũtaranyita wega nĩguo woigire ũguo nĩguo ndoigire tondũ ũguo nĩguo nderirwo ũcio nĩ ũrutani wa ngoma na Ngai ndarĩ thĩinĩ wa ũhoro ũcio yes rĩu haha nĩ tũgũcoka tũingĩre thĩinĩ wa ũhoro wa ngomi rĩu gũkũ nĩkuo ũhoro ituĩkĩte nĩcio point of attention especially as we speak na nĩitukanĩtie andũ tondũ nĩnjĩrĩga kwĩra andũ haha he handũ ndaiguire mũthuri ũmwe ahũrĩirwo radio-inĩ ĩmwe na agĩtarĩria ngĩigua ndatuĩka nginya convinced tondũ akuĩtaga kwanja mandĩko reke nguire and I was tempted gwĩtia recording hiyo nĩgetha nake ũmũhost gũkũ no tombe tũmĩthikĩrĩria na mũndũ fulani apĩanjire tondũ mũndũ ũcio nĩ akuĩtaga mandĩko mũno na ndiakĩo ũkuĩte mandĩko atĩ nĩ gũkorwo wĩ right but ndaimaginire ndũĩtie andũ othe ohĩgĩrĩrwo na ũhoro wa mandĩko andũ aya mathikagĩrĩria rĩ could be nĩ matuĩkire convinced amwe tondũ ndarĩ hakuhĩ gũtuĩka convinced ona nĩ ndanatuĩka na ngaiguithĩka no rĩu niĩ ndaiguithĩka ndĩka mũtugo karĩrĩ gakwamba kũria igũrũ haha na atĩ na nĩ nyendaga kwĩra andũ atĩrĩrĩ o mandĩko maya mũraiguithio namo mũgathi mwena ũrĩa ũngĩ
muririkane ngoma aingatirwo kuma ku oi Bibilia kuma kiambiriria nginya muico na nikio ndirera andu mundu ni emenyere kirikaniro wathi wahunjirio ni muhunjia waku Sunday tiga gutua ati Sunday no guo kanyita kirikaniro ona we wikagire ma research na thaici ni kwega muno tondu riu ungirora horo wa Google undu toyo ngithie Google wandike topic iyo ni kurehagira verses icio ciothe cia Bible koguo ni ugutaukwo makiria na riu hindira ni ona ni ndaiguithitio gwitu gwe thina wa gukorwo tutiui history ya gwitu ria hanaga mundu akanjiguithia tuthi kungimwira ihi guthi ni tuguthi no amba uhe kahinda no kahinda gaka ndendaga he ni nyambe hoe njurie kuu kuhana atia na riria ndahoire ni ndaheirwo kwanza mukana ngirwo acio maraita thakame kuu muretha Ngai mutie muona kuu tondu kuu ndari na neo haha ndahereirwo ibuku ria Hebrews Ahebrania 10 no ni tukurithoma riu nyambe ndimwire ora ndonirio riu hindi yo ndahoya ndonio uhoro wa nyumba yo ndatwarirwo macietaga thingira ndoirwo na roho ngitwarwo thingira imwe Juja ni ndio ritwa ria no ni ndirikanaga ora mafu ya roho twathire twarandire Juja flyover Juja riu twathie ni ndakihinguriirwo riu agitungata wa mbere ndonirio uhoro cio wa ngomi uhana octopus riu tukumitata na gikuyu iko gitari ta kingangi ndigigwitwo atia na octopus ikaraga mai-ini koguo riu ngirwo atiriri iyo ikoragwo i cult ngomi uhoro wothe wa ngomi ni cult na nduri thiini wa ungai na munyite wega tondu kwi mitugo ya gikuyu na unduire uria mwega no ni ndiraria iria nderirwo ya ngomi ici marathi kwarahura akui aria maroho ma andu aria makuire raini yo ni ndini ti uhoro wa uthoni na ki na marua na ki ni ndi specifically ngomi-ini those cult in the name of culture riu mokite ni cult no maroka mehithanitie na ki na culture iria ithu tukuhingicika na ihenya riu niguo ndonirio uhoro wa ngomi uhana octopus yo ya rungu iria na ngionio ithe ndukio octopus mutwe umwe no moko ni maingi riu niguo nderirwo thiini wa mutu uyu umwe ri mission ni imwe no thingira ni nyingi cina maritwa tofauti no wira ni uriku no uri umwe riu hau niho nderirwo atiriri njire andu gutiri na ihinda inyu muraita thakame ni moitirwo rimwe riega na ria kuigana ni Jesu na mugikorwo ki kuma ukombo-ini riu koguo gutiri uhoro wa kuga atiriri ati tuguthi guita thakame nigetha tukorwo mehi-ini macio riu koguo hindi ria woni uhoro wa kiongo kimwe ni wamenya atiriri kiongo giki kimwe ni kihumo gia cult ino na momoko ma maingiri ni mathingira macio maingi mao koguo riu uri uthire Murang'a ari o kiongo-ini giki uri uthire Nyandarua ari o kiongo-ini kiriku uri uthire ku ari o kiongo-ini giki riu hau niho ndakanirio na ngirwo ucio ni mukana na niho riu ndahereirwo mandiko mama ni tukumathomera tondu mando nginya tuthome aya Ahebrania 10 twambirie muhari wa 1 Hebrews 10 verse 1 nito imera na githongo tondu aingi Hebrews 10 tukwambiriria muhari wa 1 nginya 18 no ni ngwenda highlight 4 muhari wa 1 nginya 18 yes 18 my goodness nikio ndakwirwo muthe nikifa nidi makage no guthoma maandiko riu ri watho no kiruru kia maundu mega maria magoka na haha andu mubatara kunyitha tondu muhunjia twaragia nake guko na twanauga uhoro wigie kirekaniro gikuru na kieru riu watho ni kiruru kia maundu maria magoka ngezi ndatuire nyendete kumenya basi ino muno tondu ndihotaga kumiyuria no nitumekuitaga muno no ni muhianire wa maundu maria mumene ni undu ucio watho ndungihota gutuma magongona maria marutagwo o mwaka mategutigithirio matume andu aria mokaga kuhoya Ngai magirire kuna tondu korwo ni kwahotekire ri githe magongona macio matingiagitigire
kurutagwo ni gukorwo aria mahoyaga ni mangiatheretio rimwe ria kuigana na matingiacokire gwicukira mehia mao no riri magongona macio mari ma kuririkanania mehia mwaka o mwaka hindi iyo tondu gutingihoteka thakame ya ndegwa na ya mburi yeherie mehia iyo ni verse riu ndakwira highlight ne wanyita number 4 yes tondu gutingihoteka thakame ya ndegwa na ya mburi yeherie mehia ndingithengia mehia ni undu ucio hindi ria Kristo okire guku thi oigire atiri weti magongona na maruta weriragiria no ni mwiri wahaririirie yes ndwakenirio ni maruta ma njino ona kana maruta ma kuhoreria mehia na gwisi unaheta dikanda kuhorohia something yes hindi yo ngiuga atiriri ni uyu haha o ta uri uhoro wakwa wandikitwe ibuku-ini ria gikunjo atiri njukite gwika wendi waku we Ngai mbere oigire atiriri magongona na maruta ma njino ona maruta ma kuhoroherio mehia timo weriragiria ona kana ugakenio nimo ona gutwika watho ni wathanite marutagwo nikie kiuga atiriri ndio nikie kiuga atiriri nie uyu haha njukite gwika wendi waku eheragia uhoro wa mbere niguo hande ucio wa keri amen I think it's a fruit yes ugaruta ginya na meri koguo riri rieru riria kati aria hura riri aria kene akione ta ku replace ni na riu ningwenda ningi tu highlight number 10 na ni undu wa na verse ino gwiciria andikwo wega tuno ni gubatarwo ne pino haria comment section ini it is very much important tundu ingi ni mahingicikagira haho na riu gike kwanza ni kiria kieru kirikaniro giki this is the verse andu mabataire kumenya tondu andu ingi ni maramisiriindwo na urutani wa hau gatene wa kiria kia munyirwo no kirahuthika nginya omu na nikio ndakwirire part 1 atiriri andu aya marakuote haria mundu ena interest nake naho no ungimenya maandiko maya he handu haugite thiine wa Matthew 18 andu akwa moraga ni gwika ate ni kwagomenya itungimenya nduta imagine ukirutwo na kiu kia apurutirwo good so risky o forwo na kiria kia munyirwo riu na ni undu wa kwenda kouri ni tutwitwo atheru ni undu wa igongona ria mwiri wa Jesu Kristo riria arutire ihinda rimwe ria kuiga it was enough we don't need something else riu baske haya to the 11 riu teno igwere iga ya kwera iga atiriri tondu Jesu ni ahingirie kwenda kwa Ngai no undu mwe no riu giaku gikahutha gukira giki tondu Jesu ni ahingirie kwenda kwa Ngai ithuĩ ni tugitheretio kuma mehia-ini ni igongona riria arutire ria mwiri wake o hindi imwe na ya kuigana koguo igongona riu ritigacokerwo ringi na haha riu niho mukana urokira tugithi na mbere muthenya muthenjeri Ngai o wothe arugamaga na akaruta mawira make makonie kirira kia Ngai agakiruta magongona oro macio kaingi no ni magongona matangihota kweheria mehia good no igwa riu ona ngithinja mburi 20 kana 40 ndingikate ndiguthigire mehia na undu mwe makagene ati kuri wathenjeri ungimahe mathina makwa kwire ni kurabatara guthinjwo then you wonder it depends what was the need of Christ kudipendaga na riri nikabogithie mwana uria wa ngomi wiragwo guo na nikio twiragwo don't be lukewarm be cold or hot sia utindo taganiria ni uraturuta una ni uraturuta ungi kaboi mwana uria tumenyage ni maguthiaga guo kabohete utuhetithagie wi muhe ni so kuma hindi yo ni aturaga etereire nginya riria thu ciake igatuo gaturwa ka makinya make ni tondu na undu wa igongona riu rimwe ni atumite aria maratuo atheru magirire kuna nginya tene to riu ni nginya tene na tene koguo watherio ni thakame ya Jesu tharaga rimwe regana riake na ria kuigana onake roho mutheru ni atumburagira uhoro uyu o mbere ya kuiga atiriri giki nikio kirikaniro kiria ngarikanira nao thutha wa matuko macio oguo niguo mwathani ekuga ningekira mawatho makwa ngoro-ini ciao na ndimandike meciria-ini mao
ningĩ agacoka koiga atĩrĩrĩ ndigacoka kũririkana mehia mao na ciĩko ciao cia ũremi ori na rĩrĩ mehia marĩkia kũrekanĩrwo rĩ gũtingĩcoka kũrutwo igongona rĩngĩ rĩa kweheria mehia magĩthiriro akeherio mangĩ ũguo nĩguo rĩu ngwendaga andũ manyite koguo mũndũ nĩ atige gũkũhĩngĩca na nĩkĩo njĩraga andũ atĩrĩrĩ no ũngĩmenya kĩrĩkanĩro gĩkĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhĩngĩca na rĩu tũrĩ gũkũ magongona-inĩ maya rĩ ta nĩ tũthiĩ thaburi gĩkĩ nĩ tũgũtĩtĩrithia na ndũkanoge tũthiĩ thaburi 50 mũhari wa mũgwanja chapter number thaburi 50 mũhari wa mũgwanja chapter 7 no thaburi nĩyo 50 chapter nĩyo 50 thaburi chapter nĩtũgũtaga gwĩta kiugo chapter ngwĩciria ngamenyerete no nginya kĩgwetwo nĩgetha nyite thaburi neno nĩ wega arĩa megwĩthomera mũndũ ambĩrĩrie namba ĩmwe nginya mũico no rĩu ithuĩ nĩ ũndũ wa time tũkũmĩthoma nginya kumia mũgwanja nginya 13 okay na ngwĩciria arĩa makĩnyandĩkagĩra makĩandĩke nĩgetha some of these verses are important. They are thoma Hebrews personally ni angenia. Haya, inyuĩ andũ akwa thikĩrĩriai na nĩ ngwaria. Uthikĩrĩrie we Israeli na nĩ ngũruta ũira wa gũgũthita. Niĩ nĩ Ngai o Ngai waku. Niĩ nĩ Ngai o Ngai waku. Ndĩrakũrũithia nĩ ũndũ wa magongona maku. Magongona ma ona kana nĩ ũndũ wa maruta maku ma njino marĩa makoragwo mbere yakwa hĩndĩ ciothe ndibatarĩtio nĩ ndegwa yumĩte kiugo gĩaku kana mbũri ciumĩte ciugo ciaku nĩ gũkorwo nyamũ ciothe cia gĩthaka nĩ ciakwa no kĩigua aya nĩ gũkorwo nyamũ ciothe cia gĩthaka nĩ ciakwa na ng'ombe iria irĩ tũrĩma-inĩ ngiri na ngiri no ciake nyoni ciothe iria irĩ kũu irĩma-inĩ gũtirĩ ona ĩmwe itoĩ na ciũmbe ciothe cia werũ-inĩ nĩ ciakwa ingĩkorwo hũtie ndingĩkwĩra nĩ gũkorwo thĩ nĩ yakwa na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ wayo no kũnyita ĩmwe ndĩ kamondo thugire na kamondo mũno tondũ tũigaga nake akanjĩra Ngai aronyita ĩmwe nĩ ũndũ waku amen Gĩciye nĩ agĩthomete maandĩko maya akĩmenya ena tũindo akĩmenya indo ciothe nĩ ciake no kũnyita agakũhe yes niĩ nĩ ndĩaga nyama cia ndegwa ona kana nganyua thakame ya niĩ nĩ ndĩaga nyama cia ndegwa ona kana nganyua thakame ya mbũri nĩ kĩũria na rĩu nĩkĩo ngwenda gũkinyia hau no mũndũ ethomera nĩ egũthiĩ arĩkie nginya yothe atĩ niĩ nĩ ndĩaga nyama cia ndegwa kana nganyua thakame ya mbũri na mwagĩcoka mwathi kũrutĩra Ngai magongona make rĩu rĩ tũcoke tũthiĩ Isaia 8 nĩgetha mũigue magongona macio kũrĩa marorete matirateithia Isaia 16 tũkwambĩrĩria 16 nginya 22 to highlight 19 16 nginya 22 o ha ũira ũcio na watho ũcio ũhũre mũhũri ũtuĩke kĩrĩa akana ũtuĩke kĩrĩra harĩ arutwo akwa nĩngweterera Jehova ũrĩa ũhithĩte nyũmba ya Jakubu ũthiũ wake ndĩrĩikaraga ndĩmwĩhokete niĩ hamwe na ciana iria Jehova ahete rĩ nĩ ithuĩ marũri na imenyithia thĩinĩ wa Isiraeli kuma kũrĩ Jehova mwene hinya wothe ũrĩa ũtũũraga kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni yes andũ nginyie 19 andũ mangĩkwĩra ũgatuĩrie kĩrĩma kana kĩrĩra kuma kũrĩ aragũri na agwa arĩa mahehanaga na makang'ung'ura rĩ ũkamoria atĩrĩ githĩ andũ matiagĩrĩirwo nĩ gũtuĩria ũhoro harĩ Ngai wao nĩkĩ gĩgũtũma mũtuĩrie ũhoro wa andũ arĩa marĩ muoyo kuma kũrĩ arĩa akuũ 20 Abana kĩũria gĩa bata mũno makĩria rĩu ũngĩũria kĩrĩa kĩratũma andũ mathiĩ arĩa me muoyo handũ me mathĩre kĩrĩra mũrathiĩ kwarahũra hĩndĩ ĩrĩa ũrathire akĩarahũra roho wa Samueli gwathire akĩa yes
Nikaba mutuirie watho-ini wa Ngai ona uira-ini wake angikorwo horo wa undu kuringana na ciugo ici ona matire na utheri. Niguo. Riu githe ndwakigwa tutuirie kirira watho-ini wake watho-ini wa Ngai ndiraigire atia kirikaniro nikio ki kirikaniro nikio kiugo kiria kia ma na gigutura ki muoyo na ni makara ma mwaki kana ni kiria gikuru kana ni kiria kieru twigire gutiri undu ona umwe wa kirikaniro uracenjia na niho haha turacoka thiini wa ibuku ria John 3:16 niyo gutiri mundu ta mio mipini hau riria twarutiirwo igongona githe Ngai ndarutire for God so loved the world that he gave his only begotten son nigetha ora wothe ogeka atia ukamwitikia agatuika wake wa kuhonoka giki kingi twathi gutuiria na guku ri nikio ki hau niho Ngai aramuria atiriri thakame ya mburi thakame ya ndegwa kana ona icio cia nguku inyu muthia kwago ri ni ati ingihota kugarura muturire ni kana ni mehia mariko cingihota guthengia na ni tuhetwo igongona rimwe riega na ria kuigana na riu ni undu wa time ri ni tuguthoma Isaia wa mbere netha muigwe Ngai ni Ngai witha na nikio turoka kuheana uhoro uyu ti tuhure kanitha ti tuhure ngomi no ni Ngai gutwenda makiria na ni mundu uhige amenye kwenda mwana uriku yes na matuko maria turi ni murona mahinda maria turi ni maria ma mwiso nikio Ngai araheana mikana niki tundu ni endete andu ake nigetha tugie na ihinda ria gwika atia ona renda kanitha ukorwo wirindi agioka yes nigetha tugie na ihinda ria kwirira ruta ni tuthie Isaia ucio wa mbere nigetha tuthome Isaia 1 chapter 1 nginya 20 no ni tondu wa time tuguthoma tuku highlight 18 no mundu waku ni gugikira haria Isaia chapter 1 verse 1 nginya 20 but we highlight verse 18. My goodness kuma mwe nginya 20 nikio ndirakwira tu highlight 18 no apinire andu haria mathome. All right so 18 very good. Jehova ekuga atiriri ukai tucire ona mehia manyu magikorwo matunihite ta gakara kuri ni magathera o taira ona matuike matunihite ta thakame ni makeruha o ta gwe wa ngondu no nyende andu mathome kiugo kiu na kirikaniro-ini ni undu wa ciugo iria nditu na ni wega ona Isaia mithome yothe no igwa Ngai araiga atia mwathani araiga ukai riu twaranirie maundu macio ona angikorwo mehia manyu matunihite o ta thakame ngamathambia mathere o taira ona angikorwo mehia manyu matunihite ta gakaraku uguo niguo yakwiraiga ngameruhia o ta guoya wa ngondu no ona Ngai ni aratuhe chance no na twacoka ni tugathoma angikorwo Ngai ni aramwira na korwo mehia maitu magitunite ta thakame o turaita ri na riu ni mwarikia kugia no menyo ri riu gitumi kia wicirie guthi guita thakame ni kindagika eno riu uguo twaguthomera riu mehia matuikaga mehia ni gwika atia ni kumenya ugacokera koguo we utarowiri na ni uraitite ri ihinda riri oho thiini wa ibuku ria Jona ri he handu Ngai igite ni ndi Ngai witha na Ngai wi wendo no kiririria muingi na riria Jona atumagwo ni Nefi atumagwo niki nigetha mahe ihinda ria gwika atia ria kwirira niki kingigiria ithue na Ngai ni araiga gutiri na ihinda ni gucoka kwa muthamaki tukorwo no turaita thakame tukorwo no tureka maundu macio handu tumumathe wow haya tukurikia ni part 2 na gukire na part 3 gugiuka hihi ni undu wa mahinda na technicality till next time nigo tugako tukigira thiini wa part 3 ya tuguthio kahora uyu ni horo wa Ngai tutikuhika tondu Ngai ndangenda tuhike Ngai ni ari mutaratara wake koguo tuguthi tuheanitio kahora o nginya haria Ngai egutuhotithia gukorwo tukirikiriria ni tondu wendi wake ni ati uhoro wake andu maunyite ti kuheana ihenya kana kahora no ni andu maunyite na maandiko ona ti kuheana wi muingi ni maunyite na maandiko na mawikirire ati ndungihingicwo yes kanitha ni gakorwo ĩ tayari ucio ni gwe ndito. May God bless you so much. Thank you muno Catherine ndakena na no uko haha next week uyu horo no nginya turikie tukumuhe na makereka nigetha muhote kunyita ukahora na muoromie nigetha tukona muoyo kio nikio ucio ni gwe ndito. Ndiga ni kuya namba ya thimu. Do you mind? No dimahe
kana kumahe umuthi kana next time kana tugakiana next time twarikia chapter ino yothe ndu wa mundu ikona kiuria ndu wa mundu ngikona kiuria kigie topic iria ciothe tukavite. Okay. Yes. Thank you so much and may God bless you. Amen. All right.